Rĩrĩa arutwo arĩa othe marĩ thukuru marĩ na matanya na rĩendekithia rĩa kũhingia iroto ciao mũtũrĩre-inĩ kũhĩtũkĩra gĩthomo, arutwo amwe a thukuru ũyũ maronire nĩ wega manjie kũgucia bangi. Na tondũ wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, ciĩko ici cia ũmaramari cia arutwo amwe a thukuru ũyũ nĩ ikinyĩte mũthia. Most of them, I have given that, those confessions to the police, how they have been taking drugs. One of them has been taking since standard 4. Thutha wa arutwo aya gũthuthurio nĩ maabithaa a borithi, maugĩte kuona kana kũgũra bangi hakuhĩ na thukuru ti ũndũ mũnene. There are some who are claiming that it is planted in the vicinity where those people who sell charcoal and burn charcoal. After burning charcoal, they plant the bag somewhere. That's the confession one of the boys has given. Kũrĩ arutwo angĩ marĩ nja ya thukuru na kwa ihinda rĩrĩ matirathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao thĩinĩ wa thukuru ũyũ, no aya ti bangi maragucagia. There are some girls who are pregnant and some of them cannot, they are out because they cannot be here in that situation. Arutwo a maikĩtio ngono rĩrĩ gũkoretwo na mĩgomo thukuru-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, na imwe cia itũmi iria kũrerĩkana icũngĩrĩirie mũtugo ũyũ nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na bangi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.